Hallo, hallo. Guko tuaragi ŨHORO wa athero na bakteria na virusi iria irwaragi athero ici. Nie jitagwa kifui kana fui kana grace agikoro ujui na githogo na miario ya omothe ikonie murimu uria witagwo sickle cell anemia. Gwacha noeno, nitwaretie ŨHORO wa mirimu iganona igwatagia thero imwe citagwo thero ndune cia thakame. Ya mbere yari ikonie malaria na githoreke ngia hemoglobin na icio ikuhi thondekete ya Rh factor. Agikoro nduthikiriirie icio, gathika kana link si hau ha description box. Na murimu uyu wa sickle cell onaguo urwaragia thero ici ndune cia thakame. Mundu arwara murimu uyu wa sickle cell kiria gikikaga ni thero ici ndune cia thakame cikahana ũũ. Na kwa video ino kiria tukuga ni tukumenya na tutaure niki. Koguo thiini wa thero maundu mekikanaga kuringana na mawatho makoragwo kwa DNA. Kwa uguo thero ndune ya thakame onayo yumbitwo kuringana na mũbango ũrĩa wĩrĩtwo o hau ha DNA. Ũngĩririkana video ya hemoglobin, tũgire atĩ hemoglobin nĩ molecule ĩkoragwo thĩinĩ ya thero ndune cia thakame, na ĩno nĩyo ĩnyitanaga na oxygen na ĩgatwara oxygen mwĩrĩ-inĩ mũgima. Mawatho marĩa mataraga ũthondeki wa protein ĩno ĩtagwo hemoglobin makoragwo maandĩkĩtwo gacunjĩ-inĩ ka DNA o ta ũrĩa twauga. No rĩmwe mawatho maya nĩ makoragwo na mahĩtia. Tũngĩrora ngerekano ya sequence kana ndemwa cia gĩcunjĩ kĩa DNA ĩrĩa thondekaga protein ĩno ĩtagwo hemoglobin, ndemwa cia kawaida ketuge cihana ũũ, na iria ndwaru ketuge cihana ũũ. Harĩa hena mahĩtia nĩho handĩkĩtwo na ndemwa ndune. Na tondũ mawatho ma DNA makobiagwo gũtuĩka molecule ĩngĩ ĩtagwo RNA, mahĩtia mau no megũkorwo hau ha RNA. Na tondũ RNA nĩyo ĩtaũragwo na ĩgatuĩka protein, ũũ nĩ kuga atĩ mahĩtia marĩa mauma ha DNA rĩu nĩ megũkorwo hau ha protein. Ũũ nĩ kuga atĩ mahĩtia marĩa mauma DNA megũtaũrwo gũtuĩka protein, na tondũ protein nĩyo aruti a wĩra a thero, maũndũ makanyitana o hau. Maũndũ maya mothe ndĩrauga ŨHORO wa gũthoma na gũtaũra mekagwo nĩ tũmacini twĩ thĩinĩ wa thero. Nĩ tũingĩ na twĩ kĩo mũno, no ũkorwo nĩ tũgwĩkaga series gakoniĩ tũmacini tũtũ twa thero. But for now, ketũcokie mĩario-inĩ ya ũmũthĩ. Okay, haha tugĩte atĩ rĩu mawatho nĩ mathũkana na hemoglobin thũkanu nĩ yathondekwo. Na kwa ngerekano, ũũ nĩ ta kuga hemoglobin angĩkorwo yagĩrĩirwo kũhana ũũ, ĩrĩa thũkanu ĩkũhana ũũ, ĩgũkorwo ĩnyitanĩte na ingĩ na maũndũ makorogocanĩtio hau. Na hemoglobin yathũka ndĩkũhota kũharũrũka kana gũikara wega thĩinĩ wa thero ndune cia thakame. Na nĩkĩo ona shape ya thero ici ihanaga tofauti. Ũngĩcirora na microscope cihana sickle ĩrĩa ĩhũthagĩrwo kũrĩma, na nĩkĩo mũrimũ ũyũ wĩtagwo sickle cell anemia. Tondũ ũrĩa thero ici cihana nĩ cithũkanĩte na cihana sickle. Kwa ũguo thero cikaremwo nĩ gũkua oxygen ũrĩa cibatiĩ, na handũ ha gũthiĩ wega mĩkiha-inĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, thero nĩ cigũkwama na kũnyitana na kũremwo nĩ gũthiĩ wega na kũiganĩrĩra thĩinĩ wa mĩkiha. Ngerekano cia maũndũ marĩa mangĩkĩka mũrimũ-inĩ ũyũ nĩ ta stroke, tondũ thero ici itiratherera wega mĩkiha-inĩ na thakame ĩkaga gũkinya tombo kana ĩkaga gũkinya mahũri, na mũndũ akakĩremwo nĩ kũhihia wega. Na ciĩga ingĩ cia mwĩrĩ onacio nĩ ciagaga thakame ta nyongo, ini, higo, ona mĩkiha ĩrĩa ĩtwaraga thakame maitho, kana rĩmwe thakame ĩgathondeka makomboro kana clot. Kwa njĩra nguhĩ, mũrimũ-inĩ ũyũ thakame yakaga gũtherera ũrĩa yagĩrĩire na maũndũ makanyitana literally na figuratively. I guess literally tondũ thero nĩcinyitanaga, na figuratively tondũ mũndũ ngwĩciria augaga maũndũ nĩ manyitana mangĩthũka. Githĩ tiguo? Anyway, gũkũ maũndũ manyitana tondũ hemoglobin ndĩnahatĩkana wega thĩinĩ wa thero ndune cia thakame na ndĩnahota gũkua oxygen. Number 2, shape kana mũmbĩre wa thero ici nĩ wathũka na wahana ta sickle ĩrĩa ĩhũthagĩrwo na kũrĩma. Number 3, tondũ thero citiraigana kwa mĩkiha, thakame ĩkaremwo nĩ gũthiĩ kũrĩa yagĩrĩire na gũgakorwo na thĩna mwĩrĩ-inĩ. Thengiũ nĩ gũthikĩrĩria mĩario ĩno. Video ya mũico ya series ĩno ya ũmũthĩ birthday ya channel ĩno ĩgũkorwo ĩkonie nĩkĩ rwagĩ rwendaga andũ amwe na ti andũ angĩ. Ketuonane ho.